Baruthi TV wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Mwerori wa Baruthi wa Thayo TV ndakugeithia na ndakunyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩaraho ĩno ona mũthenya ũyũ kana hwaĩ-inĩ ũyũ kana ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Thengio nĩ gũtũcagũra. Thengio nĩwe wĩ kũrĩa Sweden, Switzerland, kũrĩa mwena wa Germany, kũrĩa mwena wa Spain, kũrĩa mwena wa Italy. Thank you so much. Arĩa me kũrĩa Australia, thengio wĩ kũrĩa US, thengio wĩ kũrĩa UK, thengio wĩ kũrĩa Britain, ona thengio wĩ kũrĩa Belgium, wĩ kũrĩa mwena wa kũndũ wĩtagwo South Africa, matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo PK, gĩtheka mũno makĩria Karen wĩ kũrĩa Switzerland. Thank you so much. Na arĩa angĩ othe maratwamũkĩra thĩ yothe handũ ya rũma ona Africa o hamwe na Kenya, ngatho nyingĩ mũno makĩria. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Pastor Peter, na Pastor Peter harĩ ũhoro ahete ngona ti wega ndĩ wike nĩ tondũ nĩ ũhoro na nĩ ũmakĩtie na ndanakũrehera andũ aingĩ mũno, no harĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria wende kũmũthikĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ, noguo nĩguo ngwenda wĩke thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. O ta mũtugo ngwĩraga wĩna choice ya kũrũmĩrĩra ũrĩa kuga kana kwaga, nĩ tondũ njugaga andũ manaheo ũhoro makaũmaĩrĩria makawĩikĩria moko magatigana naguo ũgacoka ũkamahobanĩria. Koguo niĩ nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie Pastor Peter na nĩ njũĩ arĩ na ũhoro mũingĩ mũno ĩndĩ mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni nĩgetha agĩũke nĩgetha ahote gũkorwo agĩtwarĩria. Njĩtĩkĩria ngũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Aya wĩra wao nĩ kũgemia mũciĩ waku na njĩra ya gwĩkĩrĩra Terrazzo. Maita maingĩ floor nyingĩ ndũmenyaga ciĩkĩrĩtwo Terrazzo tondũ nĩ ndũ. Maita maingĩ kũrĩa flat roof igũrũ ndũmenyaga gwĩkĩrĩtwo Terrazzo tondũ ndũmĩũĩ. Maita maingĩ stairs nĩ nginya thĩinĩ wa apartment ĩrĩa wĩikaraga cikoragwo cithondeketwo na Terrazzo. Terrazzo nĩ ndũ. Terrazzo nĩ tũhiga twĩho tũnyitithanagio na oxide na tũgacoka tũnyitithania na thimiti ĩtagwo white cement, tũgathondeka paste ĩcokaga ĩkagĩa na tarĩ tũ stains tũnyamũ wonaga tũgĩcaina. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ Terrazzo. Na koguo ngenda kũmenya maingĩ megiĩ Terrazzo, especially wĩ ũraka apartment, thibitarĩ, kanitha, kĩndũ gwĩtwo cukuru, kĩganda, mũciĩ waku, flat kana apartment ya gũikara, indo icio ciothe nĩibataraga gwĩkĩrwo Terrazzo, mũno makĩria stairs-inĩ na floor-inĩ na kũrĩa igũrũ, cioro na bafu na riko, koguo nĩ gũbataraga gwĩkĩrwo Terrazzo. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmahũrĩra namba cia thimũ, namba yao nĩ 0798 333 000, 0798 333 000.
nigetha ndu ucio ri mwega mari haria Eastern Bypass wahituka kama Kizo wahituka thibitari wa RFH ni juni mukumakora hau mbere ni kuona signboard yao ni itagwo Express Terrazzo Center wathi uge tumitwo kuma kwa Farodhi wa Thayo TV bisho ndio kuheo discount kugwo efudika na mwene kana foreman kana engineer we oraka no wega kurecommendera andu megwitwo Express Terrazzo Center makwenderie material na macoke ho magwikira installation neto installation ndikagwo ni mundu wothe no yao ndongimetigithia tu ni wira muthaka muno megukurutira na mena rori niguo gutigirira ati wira ni marauruta country wide kugutiri handu matangingira haria hothe we uri na haria hothe we uraka ndigijoke nguririkania ati kuria mwena wa Matu nituranguririe project njeru muno makiri na kambuni ya Villa Max Properties na title ciothe cie tayari ici ni buroti 25 cie highway na gari uhoro wigia highway umenye ni highway ni jui wanathie Matu nona kuma Matu uguthie handu etagwo Kanyonyo then how bere kidu roughly 20 minutes kuma Matu town neho gukora project ino ikomeire highway no ana igoda gwira kidu ikomeire highway umenye kidu kidu prime tuli mugodo ukomeire Thika Garissa highway farafara-ini kogwo we fara we mugoda tondu ni urokio na mugoda hau turendia 400,000 urihe cash kwa ihinda ria mieri ina na deposit ni shilingi 50,000 thogora ucio ni inclusive of title deed na no gagure ni brothi 25 peke yake kogwo kirio gwika ni ukuhika hika sawa sawa waya na beno 0798 008 008 008 008 oka inbox gwikiria mafu wigwatere kanyamu ha title ciothe ndina cio icio ni njigite ciothe kogwo we wabatara no kunjira ni urenda kamwe hau tubangane undu ucio korwo mwe ndakora ni 400,000 urihe cash thini wa mieri ina sawa sawa very good ndikiririe na we uroka Kenya na ni joni ufataire gukorwo ugetha handu ha guikara mundu wa ngai ni joy ni uroka holiday na ni ukwenda handu ungehuruka nikio Cool Palace B&Bs Limited makiri na handu ungehuruka hindi no uroka Kenya mena fully furnished apartment kule Rwaka Kiambu Road Roysambu na ofisi yao cia haria Muthaiga Square Wing C first floor room number 110 no mahurira warie na mundu gwitwo Mary nigetha akwire gukubukira ha nigetha woka holiday na family yaku mutikagie ke haria mungikara ihinda ria mukorwo guku kana ria muko Nairobi na ningi mihangwa ya urio kuma airport egukureha free na toro uguo tu no ngibatara ngari ya gukumagaria kuria guothe ukwenda iri ho niguo gutigirira ni mwagicira na mundu gwitwo Mary mufangane na bayo ni 0748999000 0748999000 mahurire na beyo metago Cool Palace B&Bs Limited ashowira ona gukuonia hari ugikara hindi no we holiday na family yaku kuma ngogo na ngogo cia thi kuria guothe ukokiuma mahurire utanakinya magubange magakugira airport for free sawa sawa nducokoro ri mwega na wa kirathimo mahinda mega riu nyamukire Pastor Peter nitondu na horo mwingi muno makiria na ndikwenda kuria mahinda make karibu sana mundu wa Ngai asante geithia murori wa Farodhi wa Thayo TV na kamera ino no ageithika mwiroreri wa Farodhi TV Jesu akumio Ngai wa moyo arokurathima hari ori thiini wa bururi-ini wa Kenya na thiini wa Afrika na thiini wa thi yothe Ngai wa moyo arogwika wega jitagwo Pastor Peter kama wa Kimani na hujagi na kanitha itagwo the First Born of the Holy Spirit Church Kiserian Kajiado County. Mungu wa majeshi awabariki. Amen. Leo mutugatari ni ukonjerete wa briko jada 2019. Yes. Na 2019 tele utodo 2024. Niguo. 2019 dale radio ne? Yeah. I think so. Yeah. Na maybe no ega gwiciria gwikwa kamweke. Yes. Ni tondu ihire ni iraya muno. Ugo no nyenda kuigwa kiria ututhagathagiire na kiria wenda ukagutwira. Tondu june june kijihite ona makiria kuma hindio. Makiria muno. Ni kuma 2019 April 6 undu ucio we on record niguo hau ni mugambo wa ngorire wa Kristo akenjira ihinda ni ria kinya na ni kinyu the etwike yake no etanatwike yake ri no thamaki uria uthamakaga thi ri ni arenda kunina no thina ri mehia maria twina mori yes ni tukwambiriria kumarihira na nikio koraga turageria kuhoya undu no handu thina ucio thireri tutwaragwo ihora-ini ringi kana iherithia-ini ringi nego
na gitumi gya gutuma ri tunyaririke ri ni kiugo ngeheo riu headline ni kiugo githiine wa thimo ithathatũ nyambĩrĩrie hau harĩa augire nĩ mũrakaru biũ nĩ ũndũ wa kiugo mũndũ humankind sure ti bũrũri wa Kenya thĩ yothe na kiugo gĩkĩ rĩ nyambĩrĩrie hau rĩ gĩthĩinĩ wa thimo ithathatũ rĩ kuma mũhari wa 16 rĩ kĩrauga atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova ĩno ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi namo nĩ maitho ma ngũrũ na rũrĩmĩ rwa ũrongo na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie kiugo kĩu nĩkĩo thĩna moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie meaning atĩ kuma Kain oraga Abel ginya to date tũtũrĩte tũitĩte thakame ĩtarĩ ũru ĩkĩte wathiĩ kũguũrĩrio ithathatũ rĩ niho ĩroka revenge kana thakame yo kũrĩhĩrio na nĩkĩo tũrageria kũhera mehia njokĩrĩo rĩngĩ tũgakorwo no kũherithio tũraherithio na iherithia rĩngĩ tondũ thakame yo nĩ kinyire gĩtĩ-inĩ kĩo nene kana maroho macio makinye gĩtĩ-inĩ kĩo nene makĩũria tũkarĩhĩrio rĩ thakame itũ ĩyo nĩ kũguũrĩrio ithathatũ mũhari wa 9 akauga atĩrĩrĩ ningĩ methũra gatembe ga gatano gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie no magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria mwathani mũnene we mũtheru na wama nĩ nginya rĩ ũgũtira gũcirithania ũrĩhĩrie thakame itũ kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ nĩguo nĩ moria kĩũria rĩu kĩũria rĩ nĩ gĩakinya ihinda rĩa kũhingio hau nĩho judgment yaharũrũkĩte mũhuro wa riũa na ĩno nĩ thiri tu ona nĩ ũhoro ndiũĩ na ndiraũĩ nĩ kũheo ũyũ nĩ ũhoro ũtũire hitho-inĩ cia Ngai rĩu gũkagĩa na ihinda ithuĩ twĩ rũciaro kĩndũ rwa gatatũ kana rwa kana tũkĩrĩhio mehia ma maithe maitũ ũngĩrora kuma 2019 Ngai akĩaria twambĩrĩirio na mbura ta ĩno ĩkuo twauma mbura tuokire ngigĩ ĩyo twĩna ũira ĩkoe mahũra ma Misiri twauma ngigĩ tuokire corona momitũko ũngĩthoma Jeremia 15 ciĩtagwo taũni twauma taũni twatonya ng'aragu-inĩ ng'aragu-inĩ ĩno yatũtwara mĩaka ĩna twahoya mbura nĩ yagĩũka mbura rĩu nĩyo yoka gũkĩhata kĩrĩa gĩatigarĩte rĩu ndĩrenda kuuga atĩa na bado nĩkĩo gĩatũma ndĩmwethe makĩria tondũ kĩrĩa rĩu kĩroka mũhuro wa riũa nĩ kĩũru makĩria no he ũrĩa Ngai aheanĩte thiri ciake ũrĩa ũhoro ũyũ ũtangĩhinga tondũ Ngai nĩ watha nyingĩ nĩ mũihũro wa tha andũ mangĩnyihia na mahere nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo ndagĩka ĩno ndĩrerirwo mũthenya ũngĩ hiũ iria ahũthĩrĩte nĩ hiũ mũgwanja tu no anjĩrire 2020 aharũrũkia mũhuro wa riũa hiũ 52 ndagĩka ĩno ihũthĩkĩte hiũ mũgwanja tu another 45 to go tũgũkorwo twĩha angĩkorwo ndagĩka ĩno maũndũ mothe nĩ magagayu thĩ ng'ima rĩu rĩ ndawa ĩ haha ya ũhoro ũcio kwanza nĩgetha tondũ athiĩte na ngathĩ ciĩtagwo hierarchy ũrĩa kũhonia harĩ o ngurubu ĩna percent yayo nĩgetha tũke tũkinye 100% healing revival ĩrĩa yonekanaga rĩ ndĩrĩ yakinya mũthenya wayo no hethirie Ngai kwamba kũmwĩra eroreri a Barũthi TV ũndũ wekirwo nĩ mwega mũno no ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno
muthenya wa inauguration ya the president ri he a lady wahuhire rohia haria hia maita mugwanja ugithoma thini wa Revelation 16 haria kido 19 augire ati nake mũraika mũgwanja akĩhuha coro makĩhuha coro mũgwanja ikauga ati ũhoro ũcio ati coro ũcio augire atiriri ũthamaki wa thĩ rĩ nĩũrĩkĩtie wa gũtuĩka wa Ngai na Kristo wake koguo kũngĩkorwo kwĩna ũthamaki ũngĩ ũrathamaka thĩinĩ wa thĩ oh my God ũthamaki ũcio no nginya ũhuke na thamaki moya mathamakaga rĩ mathamaka thĩinĩ wa andũ koguo nĩ arĩkũ megũkorwo makĩgerera thĩna-inĩ nĩ andũ kaũndũ kau nĩ gekirwo ngĩkena no ngĩigua kĩeha tondũ ndamenya nĩkĩ gĩatonya mũhuro wa riũa nĩ judgment now kĩhonia rĩ mangĩririkana handũ twarĩ na gĩikaro Nyĩrĩ na athĩnjĩri Ngai marĩ kĩndũ 300 kanitha-inĩ wa Maximum kĩndũ 2022 Maximum Miracle ũhoro ũyũ nĩguo warĩ oneanwo kwĩ president tondũ ndagĩka ĩno rĩ ũrĩa wĩhokeirwo bũrũri ũyũ nĩ president na hote gũkorwo honia ĩno ĩgĩtwarwo nginya thĩ iria ingĩ honia ĩno ĩreka atĩa nĩkĩo ndakwĩra kana ndakwĩraga nĩ hoya niona ni mwenyewe ndirarĩigua no nĩ ndĩrarĩiguire na mũgambo wa Ngai ona nĩ atĩ nĩ njũĩ nĩ kwĩrwo nĩ ndĩ mũtũmwo ihoya rĩrĩ rĩtirĩ rĩa hoyo mũhuro wa riũa rĩrahoyo atĩa nĩgetha honie tonye na nĩgetha tũtige gũtũra tũcokerithagĩrio mbara twĩrwo atĩrĩrĩ andũ nĩ matũrĩte mahunjĩirio maheagwo ũhoro no gũtirĩ mabadiliko tondũ tũthiaga kũbuta thĩna kũrĩa mahonge-inĩ handũ tũmunye mũtĩ gĩtina gĩtina kĩa mũndũ rĩ kana mũndũ othe kana kĩndũ gĩothe kĩmũhuro wa riũa rĩ kiumĩte tĩri-inĩ rĩu rĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ hau no ho arumĩire mũndũ na akĩruma tĩri igongona rĩtirĩ rĩarutwo ona Kristo ka aita thakame yake rĩ augire atĩrĩrĩ ũrĩa ũkanjigua na nũmĩrĩre rĩ nĩwe ũkarekerwo na akagĩa ũthamaki wa tene na tene. That's true. No ndarutĩte igongona rĩa rĩrĩ rĩa mũndũ we mwene rĩ whether he like it or not nĩ agũtungata Ngai. Ihinda rĩu nĩrĩo ikinyu harĩa augire atĩrĩrĩ mũngĩkanjĩtĩkia na mũnjathake na mũnũmĩrĩre mũgekaga maũndũ manene ona kũngĩra gatagatĩ wa thĩinĩ wa thĩ kũrĩ andũ mamwendete mũno na arenda meke manene na harĩa ũgũcemania na ndũmĩrĩri kana ũhoro ũyũ rĩ mwĩroreri wa Baruthi wa TV rĩ nĩngĩenda wĩyumĩrie tondũ Ngai nĩauga ena hoi yake mamũhoyaga na manaroho na metereire ũhoro ũyũ tũraria. Athĩnjĩri Ngai makĩrwo atĩa kana twagĩrĩirwo kũhonio atĩa twambĩrĩrie bũrũri wa Kenya. President rĩ erĩtwo nĩ agĩta athĩnjĩri Ngai othe bũrũri-inĩ wothe na ndigũkũhitha gũtirĩ kanitha Ngai acagũria akiuga specific ũyũ nĩguo wagĩrĩire ũyũ ndwagĩrĩire. Augire bata kiugo kĩa mũndũ muoyo akorwo nĩ ũrahihia rĩera rĩrĩ rĩa Ngai we nĩwe na bata nawe. Kanitha nindi roigwa hunjagi na kanitha wa firstborn no nderirwo athĩnjĩri Ngai heaven wa mbere gũtirĩ bishop kana archbishop acio nĩ taito cia mũhuro wa riũa. Heaven nderirwo coka kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ arĩa mwĩtaga mũhuro wa riũa bishop na archbishops na overseers na reverend na mapastors. Omereo county thĩinĩ wa Kenya rĩ hena makinya meho mbere marĩa itangĩhota gũtarĩria tondũ no tũikarire haha makĩria wa mĩeri ngĩtarĩria ũhoro ũyũ tũtarĩ twokĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ na highlights. Athĩnjĩri arenda 12 o county thĩinĩ wa county ciothe 47. Koguo tũgũkorwo na athĩnjĩri Ngai
64 ngero tugucoka tĩri-inĩ kana the origin of mankind nĩyo tĩri-inĩ twĩke atĩa tugakorwo na cuba ithatũ cia maguta na to igongona rĩtirĩ arutwo rĩ nĩkĩo ngugaga na njokere rĩngĩ tutũraga tũrahoya tukauga nĩ twahonio tukareherwo kĩndũ kĩngĩ gĩgatũritũhĩra tarũ tweta ũrĩa tũretĩte rĩ tegũtinda ngĩgweta rĩ the following day no accident ciambĩrĩirie ũrĩa nginya ndekeno na maĩ no marakuua andũ na ngari it's still an accident niki healing derabia the cianaja derabia Kenya kogo tweke atia athĩnjĩri Ngai ya 12 rĩ marendwo o county makono cuba ithatũ cia maguta ndiakwĩra barothi wa thayũ ona ni ngamaka kana ngĩmaka tondũ ndaigua iheo atari cuba ici ithatũ cia maguta rĩ cuba ĩmwe rĩ ya mbere atĩ kĩgongona kĩa msamaha rĩ nĩ kĩamunyirwo mũhuro wa riũa gĩgĩcoka heaven rĩu arenda tũgĩtie igũrũ gĩcoke mũhuro wa riũa he kĩrĩkanĩro kĩaragia kĩ thĩinĩ wa Zekaria 13:1 kiugo kĩu kĩrauga atĩrĩrĩ Zekaria 13:1 atĩ ona ningĩ mũthenya ũcio rĩ nĩ gũgathikũrio gĩthima nĩ ũndũ wa andũ a nyũmba ya Daudi ona ũndũ wa andũ arĩa matũraga Jerusalem nĩguo mathambio na mathirwo nĩ mehia ona mathahu anyita gĩthima kĩu nĩkĩo kĩrendwo kĩthikũrio mũhuro wa riũa na gĩthima kĩu rĩ nĩ thakame ya Kristo ĩhandwo mũhuro wa riũa anyita yahandwo rĩ Ngai ya heaven rĩ no ngĩrora kiugo kĩrĩa ndaria harĩ kĩa Revelation 6 rĩ mwari wa kenda rĩ nĩ Kristo wahingũrĩire gatembe kau koguo rĩ arora mehia rĩ ndaiguire thahau nĩ thakame yake yakorwo ĩgĩthima mũhuro wa riũa rĩ nĩ akũringwo nĩ tha judgment nĩ gũtheka no nĩ arĩkũ mekũruta wĩra ũcio kana igongona rĩu nĩ athĩnjĩri Ngai na athĩnjĩri Ngai aya wa mbere kanitha werĩtwo wage gũtũtongoria nĩ kanitha wĩtagwo wa Pefa kanitha ũcio nĩ watambũrirwo mũno heaven nĩ Ngai kanitha wa kerĩ nĩ watambũrio tondũ kũrĩ andũ ahoi Ngai warawi nĩ wa Korino Ngai aorire kĩngiumũra Korino arawi kanitha wa gatatũ hihi na andũ no marigũre ndĩrauga tondũ methiri cia mahetwo nĩ Ngai nĩ kanitha wa Gathoreki kũrĩ andũ meku ahoi Ngai na hangĩkorwo mũndũ nĩ arĩ kaũru gake ndũkanarore kaũru kau akoĩ mũhoi Ngai etha ũrĩa ũkũnina kaũru kau no Ngai akuga ũndũ rĩ no ũngĩgarũra mũgambo ũcio hatirĩ athĩnjĩri Ngai aya marendwo 12 o thĩinĩ wa kaunti cuba ya mbere nĩyo ndauga ya msamaha kũhanda kĩgongona kĩa msamaha cuba ya kerĩ rĩ nĩa kĩgongona gĩtagwo gĩa kweheria matuĩro ma Ngai mũhuro wa riũa kana judgment hena kĩgongona gĩakirwo thĩinĩ wa Genesis 8 mũhari wa 22 kiugo kĩu nĩ ngũthoma no mũhari wa 22 kinya 21 ĩkauga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro atĩrĩ ndigacoka gũthahieria andũ tĩri rĩngĩ wanyita harĩ tũmaha tĩri auga nehĩta ndegũcoka gũthahĩria mũndũ tĩri rĩngĩ rĩrĩ ti hoya tu rĩrahoywo nginya hena gĩko nĩ gũkorwo methugunda marĩa ngoro ciao ithugundaga makoragwo marĩ o moru kuma o nyinyi-inĩ wao nĩyo mũndũ nĩ mũthaibu ona ningĩ ndagacoka kũhũra kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo ta ũguo njĩkĩte anyita rĩu nĩ mĩhĩtwa tũracokia mũhuro wa riũa ya Ngai na nĩ kĩrĩkano kĩa Ngai kĩracokia mũhuro wa riũa
nigetha aririkane totari ungirora ri nigite mukonga mbura kigwenda kanina thina mai ringi etwaria ma tagikeno ti mai maratonina na nikina nigite mukonga mbura na no arare mukonga mbura ishara dakanina thina mai meaning mehia matonya Ngai nginya ndaririkanaga kirikaniro giake aririkanaga kirikaniro giake riria andu mahera wamuririkani no maugite na ni mahera ni gwaririkanaga agathengia bara to ni muihuro wa tha tuyamwe yes rĩu mwiroreri wa Barũthi TV onyitega muno ihoya riria rirendekana muhuro wa riũa ritire ria hoyo twacoka heteri gotire bururi ukoragwo iguru ria riera-ini mabururi mothe mena teri akauga atiriri ntekereri hau 22 hindi ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ gũtikaga hindi ya mahanda na hindi ya kũgetha ya magetha na ya heho na ya ũrugarĩ na ya themitho na thano ona kana kwage ũhoro wa gũkĩa na gũtuka ungirora ndagika ĩno onjire tiga mieri igana turagethire tuboco ri ngaragia tutwara ta miaka ĩna haha ri ni aracokia uhoro wa gutikaga hindi ya magetha na mahanda koguo uhoro ria Ngai aracokia haha ri kana agitumana ri nigetha njuke muthenya wa muthiri nigetha acokie obi wake watha ciake tondu Ngai meciria make atwiciraga meciria mega Jeremia 29 muhari wa 11 iyo ni cuba ya keri ya maguta no menye kigongona tikia fazi imwe kigongona giakagwo ni mĩrango 12 verses icio ciothe Ngai nĩ aheanĩte na nĩ ihoya rĩagio gũkorwo president wa bũrũri eho na twathia county-inĩ rĩ governor o county eho he instruction iria Ngai aheanire na aheanĩte cuba ya gatatũ rĩ ya maguta rĩ nĩ kũrathima tĩri rĩu ũrathimwo weka ũguo na tweka ũguo rĩ kana thĩnjĩri Ngai meka ũguo na mahingia ũhoro ũcio rĩ mũndũ wothe nĩ ũrĩa aragĩrio nĩ Ngai Ngai arenda ũndũ ũmwe I'm sorry tondu mũtũmwo aragia ũrĩa Ngai augĩte tutũrĩte tuigĩte ashirika rungu rwa mathagu maitũ tũrĩ athĩnjĩri Ngai kana ahunjia no Ngai arenda ashirika othe makorwo me rungu rwa mathagu make ngorie mushirika ũngĩneo wena kũndũ gwaku gwa kũmũtwara aca muoyo wa tene na tene ndoheanagwo nĩ mũndũ oheanagwo nĩ Ngai athĩnjĩri Ngai marendo o matigĩrwo ũhoro wa ũthĩnjĩri no ũhoro wa gũtongoria andũ acio na kũmaragĩria nĩ Ngai we mwenyewe gĩtũmi gĩa gũtũma mbara ĩnenehe tondu ithui tutirenda kũmatha Ngai mundu ndenda kũmatha Ngai kana kũnoga turenda gũkuagĩrwo nginya tugakwĩrwo meciria mĩtugo turonire cakahora tuyamwe koguo rĩ ihoya rĩu rĩa athĩnjĩri Ngai rĩ nĩrĩo rĩkwambĩrĩria gũcokia andũ kwĩ Ngai tondu mundu arendwo eke atia kana atonyeha mundu wothe arendwo thĩinĩ wa Danieli 9 muhari wa 20 ta thikĩrĩria kiugo kĩu ũrĩa kĩrauga Danieli 9 muhari wa 20 mundu wothe ũkũhoya ũrerwo atĩ na rĩrĩ rĩrĩa ndaragia ũguo ngĩhoyaga na ngiumbũraga mehia makwa ona mandu aitũ Israeli ona gũthaithaga Jehova Ngai wakwa niĩ ũndũ wa
niĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wakwa rĩ, o hĩndĩ ĩyo ndahoyaga ngĩoyaga mĩromo yakwa nĩguo ndonire mũndũ ũcio ti Jibiraeli agĩũka harĩ niĩ ombũkĩte na ihenya, na nowe ndonete rĩngĩ na kĩoneki, nake agĩgĩũka agĩthengerera harĩ niĩ ota ihinda rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo, nake akĩkĩnjarĩria akĩmenyithia ũhoro akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Danieli, ndakumĩrĩra rĩu nĩgetha ngũhĩgie ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Wagĩrĩirwo gũturia maru gwĩta Ngai, ti harĩa hakuga atĩrĩrĩ ndahoya na ndetĩkia. Rĩrĩa ũrahoya rĩ, wagĩrĩirwo kũhoya na wĩte Ngai nginya umĩrwo nĩ mũraika Gabrieli. Oke akũhe ũgĩ. Aroka gũkũhe ũgĩ wĩ mũgĩ? Aca. Na nĩkĩguo ndakwĩra kĩambĩrĩria, niĩ no ũhoro ũrĩa hetwo nĩ ndiũĩ, nĩ kũheo hetwo. Na ndiraũĩ, nĩ hĩndĩ ndĩraũmenya tondũ ndĩ mũhe rĩu. Koguo mũndũ wothe mũhuro wa riũa ũkiuma nyũmba harĩa ũrendwo nĩgetha tũrathimwo na nĩgetha athĩnjĩri Ngai othe tũcoke kwĩ Ngai. Mũndũ wothe nginya nyũmba gwake agĩrĩirwo gũkorwo na kĩgongona gwaku nyũmba. Kanitha wa mbere wagĩrĩirwo gũkorwo naguo nĩ bamĩrĩ yaku. Kanitha-inĩ nĩ ngwatanĩro, tũthiĩ tũgwatanĩre na gũtwara irathimo ciamũkĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai. No rĩu twatuĩkire nginya ithuĩ, nginya mathĩna maitũ tũratwara kũrĩ andũ angĩ. No mani atĩrĩrĩ, rĩrĩa Israeli manyarĩrĩkire rĩ, na makĩnyarirĩka mũno ta rĩrĩa manyariragwo nĩ Afilisti rĩ, Ngai nĩarahũrire mũndũ wĩtagwo Gideoni. No kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kwa Gideoni kĩa Baali rĩ, tondũ ithe arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Baali, nĩ wa Musa 6, Judges 6. Gideoni erirwo thiĩ momore kĩgongona kĩu gĩa thoguo kĩa ngai cia Baali. Koguo ndathire kũmomorerwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, ndathire kũmomorerwo nĩ mũhunjia, we no wathire kũmomora kĩgongona kĩa ngai cia Baali gĩa ithe. Koguo mathĩna maku rĩ na makwanyu rĩ, no ngĩkũmomorera Ngai agereire thĩinĩ wao waku we mwenyewe. No anyita nuru hena mahĩtia mamwe marakarĩtie Ngai matu-inĩ. Nyambe huti hau mahĩtia macio me thĩinĩ wa Jeremia 6, Jeremia 6 mũhari wa 13 ĩkauga atĩrĩrĩ, Jeremia 6:13. Na ũthikĩrĩrie wega mũno mwĩroreri wa Barũthi TV, tondũ niĩ ũhoro ũrĩa Ngai aheanĩte na maandĩko. 6:13 ĩkauga atĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ andũ aguo othe nĩ matuĩkĩte acumĩkĩri indo ciene kwarũma andũ aguo arĩa anyinyi nginya arĩa anene gũkĩra arĩa angĩ. Koguo andũ matuĩkĩte acumĩkĩri indo, na othe magekana maũndũ ma maheni na hamwe na anabii ao ona athĩnjĩri Ngai ao. Mũhuro wa riũa angĩkorwo andũ nĩ maringagĩrwo ciama, nĩ kũringagwo ciama kũhonania rĩ, kũrĩ andũ mangĩũkĩraga magauga, na ndigũkũhitha Barũthi kwĩra ũndũ ũmwe, angĩkorwo tondũ ĩno nĩ thiri hithe, andũ nĩ mararinga ciama na marĩ agĩo gũtonya Kenyatta nĩguo ona ndwabatara gwĩta andũ mone na TV. Tonya Kenyatta wodi ya mbere 1 kana emergency ĩkorwo wakĩrwo nĩ Ngai, andũ acio makahona. Athiĩ wodi ya kerĩ ya gatatũ, ũgĩkinya wodi ya mũgwanja rĩ, thĩ ng'ima ĩgũkorwo ĩmenyete kũrĩ mũndũ ũrahonania Kenya na ndũgwĩta TV, no thĩ ng'ima ĩgũkorwo ĩmenyete. Nĩkĩ? Tondũ hena wĩira mũiganu wonekana.
no tu ni twendete maheni ri no horo ni ndamenya ni kwarahuka na ngoi kigo giki ndiraria no mamenya atiriri ona baba o mucukani iguru ni mukani ndomiriri no yambia ndakageria kumikuhiriria kogo ri tiga mundu mucukani we mwenyewe ni mukani niki gatuma njuge uguo tondu aria nene na aria nyinyi nginya nabii na thĩnjĩri Ngai yao ni maheni matũire 14 ni kuhoreria mahororetie andu akwa makamera tiri gwe thayo na ni hindi iria gutari thayo mahinda maingi tutinda tukiuga gwe thayo pokeeni amani mumeponyeka no mani atiriri tukiuma haria tumari tuthia tukang'etherwo ni mauru anabia mari mekuo no ni mahithetwo ni Ngai no ni hinda aria mena manaroho wa Ngai mokire na mariema iria ya Ngai na marutia andu kombo-ini tondu gikowe muhunjia na muthĩnjĩri Ngai na munabii mama marĩtie maheni maya my God rohio rwake thĩinĩ wa Revelation 19 verse 19 no gĩkuũ kĩa mũndũ nĩ gĩtirangenia na nĩkĩo njũkĩte tondũ tũrenda andũ othe matungate Ngai na makona muoyo wa tene na tene nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo kana njoke hau tondu ongerora kaundu karia gekire ica ikuhi kwari tariki I think ni 25 February twarikia mucemanio uria twari naguo na kuhonia bururi ri muthenya uyu ngere niguo mbathi ambiria kihiana andu ciana nigo ciambiriria guthira ni honie riko twarehete uhoro uria tukanire andu thĩ yothe na bururi wothe ndenda kuga atia urango ucio ukihingura uru kugirwa thĩnjĩri Ngai ni metikire riu maigue mugambo wa Ngai na uhoro uyu ndiraria uria agioka utongoria ni mutongoria wa bururi bururi ni ahetwo tondu uria wari hori ni ahingĩcirwo ni aria mamuhingĩcire na nikio ihoya matahoyagira mbunge no he muthenya mathiri makihoyera mbunge no makinya maria Ngai aheanite ihoya rikahoerwo mbunge ri matiakinyokirie tondu gutiri institution thĩinĩ wa Kenya itari na rohio kosa hau ondirikanie tondu he ministry igere Kenya citage kana thĩinĩ wa thĩ citage gukana goma undu uria urekekire ndagĩka ĩno na niho riu nginya maruru ma Ngai mokeire Ministry ya Health na Ministry ya Education citiagio kugoma niki kigo kiria thomire shedding innocent blood maroho maingi ni makuaga matauma magere matagerio ni gukorwo magikua tondu ni matiganeirio thakame thia kurira riria cukuru ciagomo ciana expose to danger tondu gutiri handu mwana ko very safe ta cukuru the safest place ever cukuru hau ni ndarikia ihoya riu nirio athĩnjĩri Ngai marenda kana marendwo bururi wone tuteka uguo ngirwo generation ino thĩinĩ wayo aingĩ ao matigokeria miaka 35 eguthirira below 35 years undu ngereti kwaria FB hatari na respond uhoro ria riu ndagĩka ĩno ona ni mwenyewe uramakiri tondu ngiro andu aria marathira aingĩ ni below 35 years no niki giatuma mathire uhoro uria makanitha maingi tutiheaga andu tumaheaga mambo ma prosperity kiria kiratuma ciana citu ithire
wa mbere motho kuigura maundu tari waigwa tondu nani kuheo Arawi 20 muhari wa kenda ikauga atiriri muhari wa kenda niki mundu o wothe uri ukaruma ithe kana nyina ndari hingo atakoragwo mundu ucio niarumite ithe kana nyina mundu ucio niarumite ithe kana nyina na niagacokererwo ni thakame yake ndigikino muyuthi wothe Ngai atumanite university ciothe colleges universities nigetha generation ino ihonoke nuki hakiria gitumite nemo gwambiriria gutonya kuori he kaundu nderirwo ati ndatonya University of Nairobi Vice Chancellor onekanire akirega uhoro ucio mutumwa kirwa River Dira riri rwa River Dira ari yonekanire kwiragwo na ari muro Sodomu yari muro mutumwa agikari River Dira ari ni mwathira niri orore ndumitona gudumitana horo wa kirikanyo kero kia Yesu Kristo na tha cia Ngai ndarora ari ni ndacoka ihoya-ini kuria Ngai ni ndirenda undu ma Vice Chancellor mangeigua nigetha ciana ici ihone Ngai kaega atuma avenue ino ya TV ya Baruthi wa Thayu nigetha tondura ihiana ta seminar ino ri itonye university ciothe niki kigo kimwe ndathoma nigetha andu othe na ciana ciothe ona ngemena mbue mena nderu no matingihania kimwe na aciari yao kila mtu arudi kwa mzazi wake riu hatikihunjio tu ni nginya ciiko everyone should reconcile na aciari yake hau hatina excuse na gutire muthinjiri Ngai kana muhunjia ongikuhoera kirathimo orumitwo ni thoguo kana nyoko macio ni maheni turatuhenanagia na ikyo haria turatiriri tuturaga tuhonagia iguru tu juju tu riu Ngai arenda undu tukuhonio ginya kihumo gitu na generations and generation torushero rwarenda ndagikeno arenda uhoro wa mundu uri oharereirio akagayo thamaki wa tene na tene true kia kinene ri idaru ritironekana muri hare tukinyete ri uhoro riracoka ri niguo ni itarenda kuweterera na rikio giatuma jitikire kuheana uhoro uyu muthenya umuthi thiini wa Baruthi TV undu wa keri uratuma ciana citu ithire ngumuthomera mabuku matatu no ni maundu tutari twerwo kigo gia keri gi thiini wa Jeremiah 50 verse 37 tathikiriria mwiroreri wa Baruthi TV na ririo kona dariri ino umenye gwaku kaburi ni gakuhiriria verse 37 ati ningi he rohio rwa njora rucomoreirwo mbarathi ciakuo andu maretwo mbarathi ciakuo ona ngari ciakuo cia ita ona rugacomorerwo andu othe a nduriri iria thobocanu aria matuire na kou thiini no magatuika o ta andu anja ningi ruhio rwa njora rucomorerwo indo ciakuo ciothe cia bata iria cigereirwo muthitho nacio nigatunyanwo tathikiriria kigo gikeuga ati no andu acio ri magatuika ta andu anja muthenya uri ugakora arume mwete mitugo ta andu anja turathondeka njuiri
tando ya nja kirikano gya Timotheo ore wiri tuhora guthondeka njuiri ni mundu wa nja no riu ni arume muthenya uri ugakora arume mekirire mindira tando wa nja ugakora muruguo ekirite mindira rohi umenye ni rwatonya nyumba no horo tutirawaria uhoro uyu uihuire media platform uihuire social media ni ciothe mitugo iria turaruta ciana nado na rorire we are corrupting the society. Instead of healing the society, we are corrupting the society. Onio nori niko igo dakwira turathi na tari hierarchy kana ngathi o andu mena itetiri yao nigetha tutigiriro ni twahona 100% healing. Kuguori cianare ne ciero ona tuwega niko igo ndamwira seminar ya youth universities na colleges na niho leo uhoro cio youth ni murito muno na ni muingi muno tondu wacoka akonta vacuity of law kuri ado mohago innocent ni mariragira Ngai no ne jaji wa twistirwo ni meshiria maloya hakiri ciake akionore ni mwehia hihi uria guilty akiohoro no innocent akio the cameo ni ratuma gayarakare and that's where we come in gayarauga ginya mundu othe urathomera lo tigare meku itwiro ria meku riho na mundu na Ngai wake hau ni horo tado ate mundu no ginyare mariekete anyeri maroka ni mundu urishokaga shira warituha urishokaga kuria Ngai jeki atia shiro hiana atia Ngai akamuhe mukwa wothe amuhe mukwa uguka kuthomera mundu uria thitango ciake ekuona tawariho agikorekire mundu ucio akoni ohorwo ekuhorwo harari akoni ohwo aherithirio mehia make tuyamwe rohio rwa gatatu nikyo ndakwira universities na colleges mena horo muingi muno gukinya hauri hari aturendo tutonye na ndikwamba gutonya ndagika ino ni ndagika iki students kana oceana youth hena kaundu twaugire kega muno na tugikena muno my dress my choice no mode of dressing ni utumaga Ngai akurage mutiwe no ni ngomwira code of dress kana mode of dressing ni utumaga Ngai orage mundu ndendore mwehumbire wa thiko ici niguguthomera maandiko Exodus 28 verse 42 tabi 41 na tabe tuiguithani muhurario wa andu makoma riri uthamaki ni wa Ngai athamaki na thejeri Ngai regarding to Revelation 5 verse 10 andu mieritu muhurario akondi muthejeri Ngai oi muthamaki na niki mundu ombagwo athamakagire kila kindu ruri tuthome thama no nyite that very well muthamaki na thejeri Ngai tondu wa nguo nikyo ndoka thama 28 verse 41 na mundu kuga ndiatinda muno ngicoka kirikanio gikuru ni aririkane ngige hati andu ciandikitwo kirikaniro kieru cirokire kirikaniro ni kirikanio gikuru na iratuhurira kana itinatuhura atuhurira ku ona mahura ma mafuriko mari hindi ya Nuhu turi ahure ni mafuriko kanzo tiri ahure kugo haria mokeire no hotoge kuhonera through the help of the Holy Spirit of God of Jesus Christ na thakame ya Kristo ni gututeithia na nikio aheanite uhoro uyu nigetha tuhone
ikauga atiriri thama 28 verse 41 na riri nguo icio ni ugacihumba Haroni mũrũ wa nyũkwa na ariũ ake na hamwe nake. Thikĩrĩria, ucoke ũmaitĩrĩrie maguta, ũmaamũre, ũmatherie. Ũngĩũka kwĩ mũndũ ta Jeremia amũrĩtwo nĩ Ngai enda ya nyina, oya atia kana ona kana kau kana kairĩtu kau nĩ kamũre na kamũrirwo nda ya nyina. No ndaigua nginya nguo ĩrĩa ĩrĩtwo ehumbe ĩkerwo atĩrĩrĩ ati amĩtherie nĩguo mandungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa ũthĩnjĩri Ngai. Andũ nĩ erĩ ndakwĩra, athĩnjĩri Ngai na athamaki. Koguo mũndũ wĩ wothe mũhura riũa harĩ o njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩkenia Ngai nayo, to kũhunjia na to kũhoya na to kũina. Kũrĩ ũngĩ hihi ũthĩnjĩri wĩra ũrĩa arutaga nĩ gũthiĩ nginya na gũthambia andũ kana gũthiĩ gũtugana wĩra wa Ngai. No thikĩrĩria, ningĩ amũtumithĩrie thuruarĩ, hau nĩho tũrĩ nguo rĩu wagĩ amũtumĩrie thuruarĩ cia gatani cia kwĩhumbĩra njaga ya mĩĩrĩ yao, nacio thuruarĩ icio cihumbagwo kuma njohero-inĩ nginya ciero-inĩ. Ĩyo nĩ thuruarĩ ya thĩiniĩ, yagĩrĩirwo kuma njohero ĩkinye kĩero-inĩ gĩothe, kĩero gĩkinyĩte iru. Ĩyo nĩ thuruarĩ. Na cihumbagwo nĩ Haroni na ariũ ake ona magĩtonya hema-inĩ ya gĩtũngano kana magĩkuhĩrĩria kĩgongona marute wĩra handũ harĩa hatheru. Ngũrie kĩũria, handũ harĩa hatheru hakoheha nĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ngai ndeka nyũmba ika thĩinĩ wa mũndũ. Koguo nĩ arenda hatheragio nĩ mũndũ ũcio thĩinĩ. Ndĩrenda kuga atĩa, wagĩrĩirwo ũgĩtonya. Koguo nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ, hatirĩ ndagĩka ĩrĩa ũngĩrwo wagĩ gũkorwo ũgĩtungata Ngai. Ngai akwagĩrĩirwo gũkorwo agĩtungatwo 24/7, tondũ ndagĩka ĩrĩa arĩgũkora kana arĩũka. Ũguo nĩ kuga atĩa, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩharĩirie. No akwarĩria njĩra-inĩ, no akarĩria wĩ toro, no akwarĩria wĩ mũgũnda. Koguo wagĩ gũkorwo 24/7 wĩharĩrĩirie Ngai harĩa hatheru hake, nĩguo matikonwo. Thikĩrĩria nguo ĩrĩa yerũ waigua thuruarĩ yume njohero kĩero-inĩ gĩothe, matikonwo ta mehĩtie nao makue. Koguo ngĩhumba nguo ĩngĩ, wĩhumbe nguo ya thoni. Rĩu njũrie nyambe njũrie kĩrĩtana thi hau. Nguo ya igũrũ rĩ, yagĩ gũkorwo igũrũ wa haha igũrũ wa ciero kana yagĩ gũikũrũka. Nĩyo nĩ njikũrũku biũ, yagĩ gũikũrũka biũ, tondũ thuruarĩ nĩyo yerũ ĩkinye maru-inĩ. Werũ atĩa nĩgetha wĩhumbe ũguo ndũkoe wehia ndũgakue. Ndagĩka ĩno rĩ, ciana iria ũrĩa irehumba rĩ, mũnjĩre Ngai amua atua agĩtua itua rĩa gũtũnina rĩ, wajia nĩ cigana ingĩtigara. Nĩkĩugo ndakwĩra, the mode of dressing nĩ ũtũmaga nginya Ngai orage andũ atĩ makue, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho harĩ we ona harĩ rũciaro rwake rũrĩa rũgoka thutha wake na wakũrũmagĩrĩrwo tene na tene. No tauga Kristo nĩoka nĩ tha ciake, no ona Jesus Christ himself tũtitwamũmenya. Tondũ ngĩthoma ibuku rĩake rĩa mũico, tondũ Kristo harĩa ono nĩ John le Revelation ũrĩa gũcoka, my God, yeye ni moto wa kuotewa mbali. Nĩ tũhũthagĩra ũru na ũmenye aroka mũrũthi wa Juda harĩa mũthenya wa kinya mũrũthi wa Juda rĩrĩa waririe wagũtũkire. Revelation 10 nĩ ngwa mũgwanja ciaririe. Rĩrĩa ciaririe rĩ, thiri rĩrĩa mbũkire rĩ, shaitani no kũra no kuma umire thĩ. We ndathũthĩrĩria mathaa makwa nĩ ta mathira. Ndiramenya ngwĩciria nĩtũkũgĩa na ikereka rĩa kerĩ. Tondũ ndĩraigua nĩ tũrabatara kwaria ũhoro ũyũ na nĩ mũingĩ.
Ohoro ni muingi. Na hĩndĩ ĩyo ndinahutia ohoro wa aini. Tondu aini nao marĩ ũgwati-inĩ. Ndinahutia ohoro wa mbunge ya Kenya. Na mbunge ciothe thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Na ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka. Rũhiũ rwa Ngai rũthenge. Okay. Na ndinahutia ohoro wa thĩnjĩri Ngai. Ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka. Nigetha matige kũninwo nĩ Ngai marĩ anini. Tondu mũndũ wothe nĩ wagĩrĩirwo gũkuĩra na mĩaka igana. Gũthomere kĩu. Isaiah 65 muhari wa 20. Mwana arerwo atĩrĩrĩ. Isaiah 65 muhari wa 20. Arerwo atĩrĩrĩ. Kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rwĩ rwa matukũ manyinyi. Onarĩ. Ona kana mũthuri ũtahingĩtie matukũ make. Nĩgũkorwo kana gagakua geka mĩaka igana. Nwanyita. Na hau nĩho tũrendekana. Mwana agakua ewa mĩaka igana. Ndagĩka ĩno tũrathira tũtwa mĩaka 20. Barothi koguo nayo na ndũrĩ watuĩka kana. Tondũ ndũgĩkinyĩtie mĩaka igana. Koguo na ũrĩa ũrĩ nyondo-inĩ. Roma itoguo. Nĩndĩ ndenda kuga. Ngai meciria marĩa twĩcirĩtie nĩ meciria mega na mathayo. Mega na mathayo. Nĩ ũhoro Ngai aheanĩte. Ũhoro tũngĩikara ũguo nĩ njugire no tũthire makĩria wa mĩeri 3 kana 6 kana 8 in details ingĩtonya nĩ kũhuta rĩu kũhutagia. Okay. In my introduction. All right. Yes. We nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũhoro mũingĩ ũrĩa tũkĩrĩ naguo haha na Pastor Peter. Tũrĩ haha no tũgũthiĩ na mbere ĩndĩ tũkwamba kuoya rĩu rĩta ikereka rĩa mbere na nĩ njũĩ no tũkuona ikereka rĩa kerĩ na hihi rĩa gatatũ na rĩa kana gatũcithĩranie ithuĩ tũkwĩre na nĩgetha ona twakwĩra wewe na itua na itemi rĩaku kũringana na ũrĩa Ngai arenda. Nĩkĩo maũndũ maingĩ arama base na maandĩko nĩ tondũ Ngai ndaragia kĩndũ gĩtarĩ maandĩko-inĩ make. Kĩrĩa ekaga ahũthagĩra ndungata na andũ ake gũtũririkania. Yes. Na kũ-emphasize nĩgetha atũririkanie atĩ ũguo igĩte ndarĩ acenjia na twaga gwĩka marakara make na mahũra marĩ o njĩra na no maingĩ ma especially matukũ ma marigĩrĩria. Ngũgũtĩkĩria tũhoere. Asante. Na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Asante. Mũthamaki o ta ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene Baba, nĩ ũndũ wa tha cia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ Kalvari. Ningĩcokia ngatho gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru kĩa matu-inĩ. No ugire Baba ũhoro ũyũ nĩ mũthenya ũkũũkinyithia. Nĩ ũraugire thikũ nĩ nginyu Ngai. Mũthamaki nĩ wendo waku mũnene na nĩ tha ciaku nyingĩ ciĩ mũndũ ũrĩ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Haswa Baba, ĩno nĩyo TV Baba yetĩkĩra gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ Ngai. Ndungata ĩno na arĩa othe me nake mũthamaki nĩ ũngĩmatuga no tuge wa magegania. Ngai wa kĩgongona ririkana Baba o ta ũrĩa ũtũramwo tene na tene. Arĩ waririkanire wandĩkĩte marĩtwa mao guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo Ngai. Mandĩke hau Ngai mũtũra muoyo. Mũthamaki ririkana no ugire Baba ũrĩa ũkanyita ũhoro ũyũ mbaru nĩ akona ũthamaki nginya waku wa tene na tene. Jesu Kristo mahotanire. Na arĩa Baba no nĩ ingĩkũhoya ũndũ mũnene ĩtĩkĩra ngoro cia andũ aya Ngai ciororoe Baba. Mũthamaki ũrĩa warĩte thĩinĩ wa Ezekiel 36 muhari wa 25 Baba atĩ ngoro ciao ciororoe cituĩke ta cia nyama. Ũthengie ngoro ĩyo nyũmũ ta ihiga mũtũra muoyo na ũrehe roho waku thĩinĩ wao. Gatũrũme ka Ngai na acio ndungata ciaku kũrĩa guothe irĩ Ngai cicokanĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ikinya rĩa kũhonania na kũhonokia bũrũri waku Ngai na rũrĩrĩ rwaku Ngai rĩkinyane mũtũra muoyo. Rathima kila mũndũ Baba, rathima rũciaro rwaku, rathima ofici ĩno Baba, rathima TV ĩno Ngai na ndungata ciaku na famĩlĩ ciao Mesia. Na warĩkia gwĩka ũguo Jehova Elion ngoma na gũcokerera na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũhana tũcokia ngatho. Amen. Asante. Amen. Thank you so much. Tũgũkinya hau. Asante sana kũrĩ we watũthikĩrĩria na ũtamũtugo nĩ ngwĩraga thikĩrĩria kahoro ũtarĩ na ihenya ũtanatũitua wĩyũrie nĩkĩ Ngai arenda.
na bũrũri witũ wa Kenya na ithuĩ ta Kristiano na mĩtũrĩre itũ. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega mũno makĩria. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũhe namba ciao 0798330000. Gũkũhutĩirie cia kũrĩa Matu na mbere kũnginyana nĩ 0798008008. Na kũrĩa kwa Cool Palace B&Bs ni 0748999000. God bless you so much. Nĩtwĩgĩa na ikereka rĩa kerĩ ica ikuhĩ. Ndũkamĩhaha mĩtambo-inĩ. Make sure no subscribe nigetha maũndũ marĩa mothe tũrarĩrĩria hama gũkinyĩra on time. God bless you. Bye bye. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.